Mubango wa guteithĩrĩria ikundi cia atumia kwĩgwatĩra matangi ma kũiga maĩ nĩ mubango ũgathĩrĩrio nĩ atongoria ikundi itiganĩte. Gavana Joshua Irungu akiuga mubango ũcio ũgũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra ikundi itiganĩte cia atumia kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Atumia aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga nginya nĩ kwaga kĩndũ gĩa kũhe ciana, ona nĩ kwaga kĩndũ mangĩruta mĩgũnda-inĩ yao tondũ wa wagi wa maĩ. Na rĩu tondũ nĩ tũretwo nĩ gavana nĩ agũtwenjera boreholes na nĩ agũtũteithia na ũhoro ũcio wa kũgũra matangi, nĩ tũraũkenera mũno na nĩgetha tũhote kũrĩmĩra ciana citũ, na nĩgetha ciana ona mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yonekaga nĩ ũndũ wa mathĩna ma maĩ yage gũkorwo ĩho. Nĩ tũboostĩirwo atumia to mutumia boostwo family ngima nĩ ya boostĩka kana family ngima nĩ ya barario. Koguo rĩrĩa ũrahota kwambararia mutumia ũrambararia kinya kaunti ngima ũgakambararia bũrũri na kanitha ũkambararĩra hau. Moke twaranĩrie ũhoro wa mũrandi wa matangi ma maĩ marĩa tũtagĩtete gũkorwo tũgĩkinyanĩria mĩciĩ 50,000 gũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩmateithĩria kũmahe itangi rĩa lita 3,000. Itangi rĩrĩa lita 3,000 iria tũgũkorwo tũgĩteithĩria mutumia nĩ tũrarĩrora makĩria kuona a plastic tank. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa magomithanĩtie atongoria ikundi cia atumia kuma wondi Igwa Mĩtĩ, atongoria maugĩte nĩ mũbango ũgũteithĩrĩria arĩa mekũgunĩka ũrĩa megũtega maĩ ma mbura na kũmahũthĩra mĩciĩ-inĩ. Gavana Irungu marĩ na MCA wa wondi ĩyo Irene Wacuka maugĩte ĩno no njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki atumia arĩa kaingĩ marutaga wĩra mũritũ wa gwetha maĩ, ũndũ ũrĩa ona ũtũmaga aingĩ ao makaremwo nĩ kũhingia mabataro mangĩ. Nĩ tũgũteithĩrĩria mutumia gũkorwo nĩ akũhota kwambĩrĩria kitchen garden, na kĩo mũthenya wa mũthĩ twĩna nginya gĩthomo gĩa kwambĩrĩria ũhoro wa kitchen garden, nĩgetha atumia aitũ nĩ magũkorwo magĩkũria mboga, nĩ magũkorwo marĩ na spinach, nĩ magũkorwo marĩ na sukuma wiki, nĩ magũkorwo marĩ na itũngũrũ, magũkorwo na nyanya, magũkorwo makĩkũria tũmĩgũnda-inĩ tũu tũnini. Nĩ tũreraga ciana oya mũtũngi ũgacarie maĩ, oya ngereni ũgacarie maĩ, no hĩndĩ ya itangi rĩu rĩrĩ hau mwana ũcio auma thukuru arĩũkaga agatahia maĩ itangi-inĩ rĩrĩa, agethamba, akarĩa kĩrĩa ararĩa, agathiĩ table room akoya mabuku akambĩrĩria gwĩka homework na revision. Nĩ tũthiĩte ũguo tũgĩkũranagia kuma ciringi 100 mbeca nini, tukagũranĩra ngũkũ, tukagũranĩra mbũri, nĩ tũgũranĩire nginya ng'ombe, na angĩ rĩu nona nĩ mararĩma nginya mĩgũnda mĩnene ngano na waru na mbembe. Ahote kwendia tũtharũ tũu, no ahote kwendia kaboga ta kau, na ahote kwĩkũria thĩinĩ wa mũtũrĩre. Icigo nyingĩ cia Laikipia nĩ imwe iria cihatagĩrĩrio nĩ riũa inene, na ũguo matangi maya maĩ gũkorwo na ũguni mũnene ũgethi-inĩ wa maĩ ma mbura na ũhũthĩri. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.